Bunge ya bururi-ini ĩrĩga kũnyihia kigina kũrĩ ruhonge rwa ucirithania kumagia ciringi bilioni 17 nginyagia bilioni 14. Kũnyihio gwa kigina gĩkĩ nĩkuo gũcũngĩrĩire mĩhango ya magoti gũkorwo ĩgĩkururia thĩinĩ wa icigo itiganĩte guothe bururi-ini. Registrar Ann Amadi akiuga bururi ũyũ ũrĩ na magoti manyihĩire icigo cia ũmbunge iria irĩ ho na gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 50 harĩ igana. Because we have 291 constituencies and about 125 courts, more or less. So about half the constituencies do not have a court. Akiarĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru hĩndĩ ya gũthũrima igoti rĩerũ rĩrĩa rĩakĩtwo kũgerera kigina gĩa CDF, Amadi augite ona gũtuĩka matanya ma rũhonge rũrũ nĩ kũgĩa na magoti thĩinĩ wa icigo ciothe cia ũmbunge, mũtaratara ũyũ gũtwarithio kũringana na kigina kĩrĩa maramũkĩra. So the long-term plan is for every place to have a court of a certain standard, but it depends on the resources that we get. So it will happen, but through a phased process. No, we don't have enough resources. Right now, we're just completing the existing structures. So we're not starting any new projects until such time that the funds will be made available to us. Nake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Ruiru Simon King'ara akiuga aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩo mekũgunĩka na njĩra nene kumana na gwakwo kwa igoti rĩrĩ, amu maratumaga thabarĩ nginyagia Thika nĩguo kwamũkĩra motungata ma magoti. Tunaenda Thika, tunaenda Kiambu na tunaenda Nairobi, na magari yetu matatu yale tumepewa na serikali. Kila asubuhi badala ya kutuhudumia yanapeleka watu Thika na kwingineko, na sisi tunawachwa bila magari ya kuhudumu, na eneo hili liko na wingi sana wa watu. Augite ofisi yake oho ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũthũrima maratathi ma mũgũnda ũrĩa waheanirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu wa gwakwo igoti nene gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ann Amadi Nyamu.